process, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. MyMobi. Iko sorted. Kumenya maundu maria marathie na mbere ihinda-ini riu ona kana meciria maria ureciria ni guteithagia muno. No huthire njira ta cia meditation ona kana breathing exercises kunyihanyihia meciria. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tukurumbuyagia. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimetwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Kai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane onyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no kareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Maida ni marito na nikio rimwe twendaga murata wago tukwamura. Ithuelio It's Capital tukuheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 meritu. Tugakuhe nginyagia muigana wa milioni 25 kuringana na value ya mugoda waku. Tuhurire thimu kuri 0757 630 630 0757 630 630. Wafishi ni Juja City Mall, gorofa ya Keri. Ng'ombe iyo igikorwo ni thuranire. Ng'ombe ndungiheo muthi na rucio okeage kuona tuonania resort ri hari ng'ombe yaku resort yonekaga hari ng'ombe kimiti niki mwana itu wega wa irio ri ngitimie ndiroiga ni ng'ombe no na ti kambuni marakwira irio ni njega ng'ombe ni irakwira irio ni njega ni hari gacaũ kararikirie gutukena mieri tena kau kena mieri ina ni 70,000 karia gakiritie mieri ina ni igana. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo.
Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Nitoshokereria ngatho cia mwanya riu tukiingira imwe kwa imwe nginyagia ndereti-ini. Bwana Kagondu, karibu sana o ringi, nduri mugeni muno guku na muthenya wa umuthi kiria turaririria muno ni uhoro wigie kwiyenda makiria muno riria waingira kihiko-ini na no nyende utwire atiriri ni tureretwo na kuonio njira cia kwiyenda. Ni wega muno ni undu wa ndereti ino ya umuthi na ni very important tondu andu aingi ni makoretwo na challenge ya gukorwo ati ni marayenda na riria maigua uhoro wa kwiyenda aingi ni maigua atari gukorwo kindu twitaga gukorwo selfish na makorira uhoro ucio okay gukorwo wiyendete ti uru na ti mahitia na tugaga mundu ni endete riria areyitikira na njira iria yagirire koguo aringi meharia nja ni kaundu magi gukorwo magikumia na njira iria yagirire either mari kihiko-ini kana matire maraingira kihiko-ini koguo ni wega mundu ona ataneciria uhoro wa gukorwo ni aragicaria mwendo wake akorwo akiciria na njira iria yagirire haswa gukorwo ni arenda tondu ti mahitia na ti gukorwo ari selfish. Ta njira atiriri ni maundu mariku kana kwiyenda guku ri ni kuriku ni gwika atia? Ni toba tuga ni kwiyitikira undu wa keri ni wega kwamba kumenya ati we unique ona gikorwo mwina mwendo waku ni mwatuika kindu tuga gukorwo mwi compatible o mundu akoragwo ari very unique na njira ciake kuri mundu endete mathabu kuri ungi wendete urimi na hatire mahitia ma gukorwo uguo na kwenda no tugaga no wega gwitugiria kana gukorwo uki celebrate ni undu wa maundu maria ukihotete gwika kana makinya maria uhotete gukorwo ukioya na ni tukoraga andu aingi magituika a bit shy kuri gukorwo makitugiria kana gukorwo makiji celebrate ni undu wa gwitigira kwirwo ati andu acio ni selfish na ni ndureciria mundu uri ungi mwinake ko makorwo makieherera kuri mundu uretwo wa ndurari mwena wa Kangema anjaira wa macaria wiyende nigetha wendeke tatuthathaurire tugaga atiriri ndungihota kwihurira mundu uri ungi gikombe ki empty kogo no nginya wambe ihurie giaku niguo uhote gukorwo giciana andu aria angi na nikio tugaga gutire mundu ngihota kwenda andu aria angi angikorwo mwenyewe ndarenda na hau ni tuonaga andu ingi mena challenge muno tondu ureciria riria waingira kihiko-ini kana in a relationship na mundu uri ungi ni agoka gukuihuririria na kaingi hau ni hokoraga gukigia na ngucanio kana bara tondu riria mundu aga gukorwo agikinyaniria matanya maku ni wiguaga totendetwo o ndungikorwo ati ni uraterera uri ungi akorwo ni arakwenda agikorwo mwenyewe already ni ureiga thi na ndukoretwo kienda na njira iria yagirire in fact ni njuragia andu agikorwo no uheo kamweke ga kwihikia kana no wihikie na ingi ni maugaga atiriri ni uria ndiwe aca ndingienda gukorwo ati ni ndagira kihiko-ini na mundu hana tani na nikio turakiuga no wega kwamba kwenda niguo hote kwenda andu aria angi ona Bible ni yugite enda mundu uri ungi toria ukoragwo wendete na riu ri ni wigua ringi mundu akiuga in my next life ndigenda kuhika hihi kwaga guku kwiyenda ukaingira kihiko-ini ukarumbuia andu aria angi muno ukaheaga andu aria angi muno ukeriganirwo ri nikuo gutumaga tukinya hau ni ukoraga kaingi past itu ni contributaga muno tondu wahota gukorwo wanakorwo kihiko-ini kana in a relationship hari ukoretwo ugika tumahitia na mundu ungi agakuingirira muno kana hihi ugakorwo ni urona ngina muci uria maundu mahana hihi muciari kana aciari aku uria makoretwo magitwarana na ugakorwo kiuga ni ndingenda gukorwo handu ta hau koguo ugekora ni uretuma muno na kaingi koragwo ni tondu mundu ndaremenya na njira iria yagirire mundu agakorwo ndari na boundaries iria ciagirire tondu ona kihiko-ini no wage gukorwo na some healthy boundaries koguo ni ukora mundu ni ara make mistake ya gukorwo ni areciria mundu uri ungi na ti uru kumweciria ugakora ringi ni uramutugiria na njira nene gukira uria we mwenye urerora o ugakora mwisho uhoro ni uraumia mundu akemena agakorwo ngina ni uraigwa ni ararakara muno ni arateta ati mundu ucio ungi ndaramua na njira iria yagirire na ni ukio urakora kwina mathina maingi muno ihiko-ini rimwe na rimwe ni ukoraga reke ngwe muhiano atumia tondu ni njiguaga ta mena gathina gaka muno ugakora riria mutumia agia ciana ri kiria aragia muno ni uhoro wigie ciana ciake no tiwe mwene mundu uyu amenyaga atia
ufati kumenya atia ni urathi overboard na nĩ wega mũno tondũ atumia nĩ marutaga wĩra mwega mũno na nĩ makona njuti ĩmwe nene mũno gũkorwo nĩ mararehe ciana thĩ ĩno na gũtũhe rũru rwa kana rũciaro rwa bamĩrĩ citũ na ũgakora nĩ njĩra ya bata mũno kaingĩ nĩ meriganagĩrwo ona athuri angĩ ũgakora mũndũ hihi ndaragũra ona gakuo nĩatarũkĩirwo nĩ thogithi gakuo ga thĩiniĩ tondũ nĩ areciria ũhoro wa ciana ciake mũno na ti ũru gũkorwo ũgĩciria ciana ciaku tondũ it is your responsibility gũkorwo ũgĩcirora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o hihi nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ona ciana ici ciakũra kwĩ hĩndĩ cigakweherera na angĩkorwo ndweroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgakorwo wĩ handũ haceke mũno na nĩkĩo igua andũ makiuga ndarorire ciana ciakwa ngĩcithomithia na rĩu hakinyĩte handũ na matiranjĩciria na generation ĩrĩa ĩkũu rĩu ya thikũ ici Gen Z na arĩa angĩ nĩ ũrakora maũndũ macio na matirĩ na meciria-inĩ mao tondũ o moĩ nĩ maũndũ mathiĩ na mũtaratara kana na mauga nĩ gũthiĩ na rings koguo ũgakora mũciari nĩ arakorwo ena ruo rũingĩ mũno na nĩkĩo ona rĩrĩa tũrarera ciana citũ no wega onawe ũkorwo ũkĩĩciria ona ongorwo ti njĩra nene ndũgakorwo nĩ ũreriganĩrwo mũno tondũ mũico wa ũhoro wĩ mũndũ wa bata kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka ngorwo wa kwĩyenda niĩ mwene ngorwo ndikũrakaria mwendwa wakwa na nĩ kaũndũ kega mũno tondũ kaingĩ rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo atĩ rĩrĩa niĩ ndĩrerora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ njĩra ĩmwe ya kwenda mũndũ waku kana mũndũ ũrĩa mwĩ nake kĩhiko-inĩ kana relationship-inĩ koguo ndwagĩrĩirwo kũigua guoya no wega tũkorwo tũkĩrora andũ arĩa angĩ especially mũndũ megiĩ needs ciao mabataro mao na kuhakikisha ona nĩ maraigua marĩ comfortable rĩrĩa mwĩ nao tondũ kaingĩ rĩngĩ nĩ tũkĩriganĩrwo tũgakiuga tũrerirwo twĩende ũkona ona ndũrarũmbũiya mabataro ma mũndũ ũcio ũngĩ kana ũgakĩmũriganĩrwo o nĩ hendaga hakorwo na balance angĩkorwo nĩ ũramũgũrĩra kĩheo rĩngĩ nĩ gacati ona ndũkĩririkane ũgĩcaria gathogithi okorwo nĩ kũrĩa wega na tugaga mũno rĩrĩa ũrerora we mwenyewe especially ũndũ wĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ either nĩ meciria kana physical nĩ njĩra njega mũno ya gũkorwo nĩ ũronania nĩ ũrenda mũndũ ũcio ũngĩ tondũ rĩrĩa enawe fully ndareciria ũhoro wa atĩ nĩ agũgũteng'eria thibitarĩ maũndũ ta macio nĩ mũgũkorwo na kamweke kega mũno ga kwendana na gũkorwo na maica mega o waga kwĩrora nĩ ũgũkora nĩ ũreka atĩa maũndũ macio nĩ makũriganĩra tondũ nĩ mũgũteng'erio rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa me mahiũ ndagĩka-inĩ ĩyo kwa mũhiano rĩ rĩngĩ niĩ ndĩ ta Wambũi-rĩ nĩ ndĩ watho wakwa atĩ kuri mundu makoragwo na mawatho maingĩ ugakora kwina kĩ urauga ni akona ya 777 the 7th day the 7th week the 7th month ugakorwo ni muthenya waku wa gukorwo kirora hihi ri undu uyu ni tufati gukorwo ringi ngikuruhania mwendo wakwa kana ufati gukorwo ni undu wakwa ni watho wakwa ni hotugaga ate communication ni very important tondu ona riria turaingira into courtship riria turamenyana no wega ugakorwo ni uramenyithia mundu uri ungi ati ona ni uramenya wi mundu wa bata na hau no ho kumwira ona ni ndirabatara kamweke ga gukorwo ngirora either after thikũ ithatũ kana thikũ mũgwanja kuria ngejigwa makiuga ringi ni agugithie gucera handu hindi iria kwina birthday yake kana ugakora hihi ni agithia kunywa kahua na hau nja niguo na ndugagikire mwendo waku meciria maingi agageciria ũgithiĩte na kũu gũtũha kana ukire ni urakijia enjoy muno koguo no wega gukorwo na rules icio no wega gukorwo ukimenyithia mwenzako niguo tondu communication ni weteithagia kihiko na relationship cikagirira riri hindi ria ni ndirenda gukorwo na ihinda riakwa nie mwene tuge ni ndirenda gukorwo na ihinda riu riakwa na ihinda riri riakwa ndirenda guthi Mombatha no mutige akorwo mutire nake no wega gukirwa kana ha gukurehe ngahiha to no ikorwo hindi ciothe we no uragithie na ndurameciria na niho turauga go strike a balance ni kindu gia bata muno no thie rita rimwe ndewe ngimugithie nake tondu ona ugeciragia uhoro waku no urakigeria guthutira kana gukorwo ge cultivate relationship yanyu no ta njira atiriri yangikorwo we nie ni ndi watho ucio wa gukorwo ati ni ndirabatara kwirora muno na kwiyenda no we ndari kuu
nĩ hathiaga ũguo tondũ tũkoragwo tũkĩũmbĩtwo tofauti na andũ nĩ magĩkoragwo na priority ciĩ tofauti mũno na rĩrĩa kaũndũ kau gataroka kumana na mũndũ ũrĩa ũngĩ ririkana wĩ mũndũ wa bata kwambĩrĩria okay na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa angĩkorwo ndũrona kaũndũ kau gagũkorwo kĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no wega ũgagĩtenga kamweke gaku ga gũkorwo nĩ ũrahota kũji-celebrate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona gũtuĩka kũrĩ angĩ magĩthiaga overboard ũgagĩkora nĩ tarenda gũgĩturithia mũndũ ũrĩa ũngĩ gũkĩmuonia nake ti wa bata na nĩho tũkiuga gũ strike a balance nĩ kĩndũ gĩa bata mũno o ndũkeriganĩrwo as much as nĩ ũreciria mũndũ ũcio ũngĩ kũrĩ mũndũ haha ũrauga etagwo Liz ndigũthoma rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩake na arauga nĩendete mũthuri wake mũno na akamuonagia wendo ona akĩendaga no aumanirie na gũthiĩ kumania na nja nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ũgakora harĩ andũ makoragwo na challenges ciao rĩngĩ o kuma harĩa kĩambĩrĩria nĩ tũkugĩte harĩ maũndũ marĩa matumaga andũ matigakorwo makĩenda na no ũkore past experience yake nĩ ĩra contribute mũno harĩ maica make mũthĩ kana kĩhiko akorwo nĩ araingĩra kĩhiko-inĩ ena guoya kana hihi agĩkorwo no kamũtugo akoretwo nako kuma hau na ndũrakĩmuonia wendo wothe koguo tũtigũkĩenda gũgĩkorwo nĩ tũratetera ndũrĩka tondũ gũkĩrĩ andũ ndũrĩka magĩkorwo nĩ ũragĩka kila kĩndũ nĩ ũramuonia wendo o matirahota ku appreciate o ririkana andũ no marĩ na challenges ciao marĩ ona maũndũ maramagia harĩ o maũndũ mara contribute kũrĩ maũndũ maya tũrarĩrĩria koguo onake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩteithĩrĩrio kwĩmenya tondũ rĩngĩ no hata gũkorwo ũgeciria na kũrĩa kũngĩ nĩkuo nyeki ĩrurĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkariganĩrwo nacio nĩ maraitĩrĩria maĩ nĩ marekĩra thumu na no wĩke ũguo gwaku na maũndũ mathiĩ magĩrĩire koguo ũndũ wa bata nĩ kũmenya we ndũrĩ na mahĩtia tondũ kaingĩ nĩ twĩhũraga mũno ũgeciria arauma nĩ tondũ rĩngĩ ndĩhĩtĩtie na gũkĩrĩ andũ magĩkorwo marĩ narcissistic andũ magĩkorwo na challenges twao na magakorwo nĩ maragũtindĩkĩrĩria nginya harĩa mũico koguo ndũkeriganĩrwo ndũkone tarĩ ũrahĩtia ta njĩra atĩrĩrĩ kũrĩ undu ukoretwo wi mutarani ni undu ungirehe ngahiha muci kana gatagati ka andu eri mendaini muno kaingi muno tondu angĩkorwo mũtirĩ na balance ĩyo harĩ ũmwe ũtareciria ũhoro wa kwĩenda kana kwendana na ũgakorwo hihi wĩ mũndũ ũkoretwo erutĩire wĩra tondu harĩ andũ mawakĩte very hard gũkorwo magĩka kĩndũ twĩtaga personal development akorwo nĩ arekũria no ũyũ ũngĩ arĩ handũ tugaga nĩ stagnant na nĩho tuonaga hena mũgucanio harĩ na ũgakorwo kwĩna ngahiha andũ nĩ mararũa tondu ũyũ meciria make matirĩ hamwe na ma ũyũ ũngĩ na nĩkĩo tuga no wega rĩrĩa mwa decide gũthiĩ gacĩra kau kana gũkorwo mũkĩanjĩrĩria thabarĩ ĩyo ya kĩhiko mũgatwarana tondu rĩrĩa twaga gũkorwo tũrĩ kĩongo kĩmwe meciria mamwe tũtira communicate nĩ ũkora kwĩna ngucanio na mũico wa ũhoro nĩ ũkoraga andũ aingĩ makiumia na ũgakora nginya kĩhiko nĩ gĩtirĩ na cama ũrĩa wage gũkorwo ho kethome message yaha tondu araiga mundeithie ingĩka atĩa ndige kwĩciragia mũno igũrũ rĩ gwitũ na njuge nĩ kaundu gakoragwo kuo muno ugakora ni ndĩ wa Mboire ni ndoire mawĩra ma mami ma kũrera ciana ciao ngiriganĩrwo nini batie gũkorwo ngiganania atĩ rĩu tiga kĩhiko-inĩ ona gwitũ mũciĩ no wega tumenye kila mũndũ nĩ arĩ responsibility yake na no wega rĩrĩa twĩ kĩhiko-inĩ kana rĩrĩa tũreciria ũhoro wa kwĩenda ririkana ona harĩ ũbata kũrora mũciari waku kana gũkĩrora ariũ aku a nyina no wega gũkorwo na kabondari karĩa karĩho tondu hihi rĩngĩ nĩ twĩheanaga mũno ũgakora nĩ weriganĩrwo na ũgakora mũico wa ũhoro we nĩwe ũraumia na andũ nĩ matuĩkaga very bitter rĩrĩa mataragĩa na that appreciation kuma kũrĩ andũ arĩa makonetio kana arĩa metanĩtio especially mũciĩ-inĩ na ongo nĩ ta kĩhiko-inĩ nĩ ũkoraga hihi rĩngĩ kũrĩ andũ maiguithanagia makauga angĩkorwo nĩ andũ aitũ tũkũmateithia nginya haha ongorwo nĩ andũ anyu tũkũmateithia nginya haha tondu kaingĩ nĩ ũkoraga he mũndũ athiĩ overboard agakorwo maũndũ mothe no ũkuanĩtie na ti ũru o nĩ hagĩ gũkorwo na boundary tondu ririkana yes no wega gũkorwo na mũciĩ kũrĩa umĩte o no wega gũkĩrwo nginya mũciĩ ũyũ waku tondu ũgĩgĩthondeka mũciĩ bata wa kĩrĩkĩ nĩ andũ maikaranie wega na makona maica mega kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩkia mũndũ gwĩtwo Elijah aranjĩra mathaa maitũ matũtengeretie gũtũtengeria no nyende ũtũthathaũrĩre niĩ mũndũ mũirĩtu rĩ rĩngĩ
hamwe na maundu maria mamukenagia na maria matumaga igwe ni arenda ri ni gucemania na aratake na aratake amwe ya aratake ri ni agenda eno engiri giako ni muiritu aratake ni athuri ufatie kuiganania atia gutigirira ati muthuri waku kana mwendwa waku ndanarakara ni hangiaga insecurity riria urona andu agenda eno engi ni marakuhiriria mwendwa waku na kaingĩ njugaga atiriri ungikorwo ni urona mundu waku ni arafua ni ena urata na andu agenda eno engi ni kumaanisha na andu amekete mistake ni wacagurite kindu kiega na ni mundu mwega mundu muthaka mundu uraguciriria on responsibility ya mundu uyu wina urata na andu aya angi agenda engi go protect you ukorwo ni arakugitira kimeciria kimawigwi ogo ni emotions ciaku nigo ndugakinya handu ni uraturwo na niho tugaga ringi ona mugithi gucamania no wega ukakimweka mweka ukumenyana nao na arata yaku angiko heka function muragethie no wega kumutanga long tondu kaingi angi ni kwihitha makehithaga na mwisho uhoro ugakora ni gurakigia na ngahiha na mbara nyingi he kiuria Elijah ni ukunjitikiria hari message ta ithatu ciaingira na ndirona ta cirari uhoro wa undu mwe no guthome mwe ni nduraga ndimenete ona ndiendaga gukorwo hamwe na andu mami aturaga njiraga ndiekaga maundu ta kazi ni ciakwa ona cukuru ndinyitaga tao thaici nyendaga guikara dewi kana hari mundu urauga na muthuri wake noguo aikaraga ndendaga guikara na andu nginya akamuhe stress kihiko-ini kiao ni tukugite kaingi andu magakwenda ni undu wa past experiences na hihi ni uria weragwo ni muciari waku torikana muciari ni mundu akoragwo ari mundu wa bata muno hihi ni mwarimu waku one na ringi ni mwarimu akwirire nduthekaga wega kana hana fani wana kana fani maundu ta macio na ni maingiraga meciria-ini ma mundu makorwo ni mara contribute haria uria mundu araigwa na nikio tugaga atiriri ni wega tukorwo tukirora ugima witu wa meciria na njira nene muno tondu riria twaga kwirora ni tukorwo tukimena na nikio twagirirwo kuhona maundu maria maugaga hau gabere caria mundu ngiguteithiriria kuma hari undu ucio niguo ukorwo ugikenera kihiko giaku na ukorwo na maisha maria magiriire ni kurikia turagirikia na ari othe makorwo magitutumira message ni ngatho muno no ni ndona andu aingi muno makiuga umahena bashi yaku nigetha makorwo magikwariria ni tondu wa ndereti iria twakorwo nayo muthenya wa umuthi no taheanite namba ciaku tuhe ndumiriri yaku ya muthia makiria muno hari bata wa andu gukorwo makienda ni ngatho tutingienda andu angi tutendete koguo korwo na njira ya gukorwo kiitikira uria uhana korwo ki celebrate na njira iria yagirire no ririkane no nginya wambe ihurie gikombe giaku niguo uhote guciana andu aria angi koguo kwenda ti gukorwo we selfish in fact ni kiheo kinene kuri mundu ucio ungi koguo twitikire kwenda niguo twende aria angi twinao na tukorwo na kihiko na family ciagirire cina gikeno ungikenda kunyita ni 0722 4500 45 na mundu renda gutaro kana counseling mundu raigwa rethi no ai karibu muno ingiaga gukioya no andike ka message na neto kuma support na njira iria yagirire ni ngatho muno bwana Mwangi Kagondu Junior ni tondu wa gwitikira guka gwaku ni ndereti ndirona andu aingi muno magituma message cia kuga uria mateyendete na ngwiciria ni ndereti tukumibangira muthenya ungi no kwa ihinda riri ndenda tutirihere hau na ni thengio muno ni tondu wa gwitikira guka na kuri we mwiroreri wa Inoro TV tukauga ni ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gutwarana na ithu kumu riria twambiririe mohoro ma Inoro thaa 3 nginyagia riu cihandite thaa 4 igakiria na ndagika 5 no mbere ya thiete reke ari othe ngatho cia mwanya kuri aria othe makoro magitwirorera marugamirirwo ni Dan Kabuda na Wachira atoto kuria mwena wa Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga na mbere ya ndirihete Waweru wa Nyambura uria ni mwandiki witu guku kwa Inoro TV ngakwira happy birthday na uri wa bata makiria muno kuri eroreri aitu a Inoro TV ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko ni Tracy Wairimu ngakwendithiria utuko mwega na weekend njega tucemanie na Ivasha. We ngoro yakwa ukiritoheirwo niki urathinika uguo niki uri thiini wakwa